mwega hadi ciothe kedia yuguo. Asante sana. Ni yakwa njukire kurehera birabi ciakwa kuri my friend Jimmy. Na Jimmy murata wakwa wa miaka mingi, mwanake murutire na hinya. Na Jimmy ndaigua mutungatiri iga coco wanyu ni aira kanyamu. Heundu no wahithaga ndakura heundu hana ka dynasty. Omothe reu ukweli ni wakiumiria na chuge ndamenya mwanake hau muno, and I know how close you are to your grandmother. No mutuke andu agwitikira tondu rugendo ruru ithuothe nitukaruru gutire mundu tagathi rugendo ruru nginya Kang'ata ta imagine no agathi rugendo ruru. Mundu takona haraka ni bishop to no agatuthika na ni to ni ngari mathiko-ini ma Kang'ata. No ithuothe tu candidate a rugendo ruru twende kana tutiende. Joka juga dina ikeno gukode guku Gaturi. Inyo andu a Gaturi ni moi ni tukona a very special relationship. Egurikana mwaka wa 2020 kwenda by election guku. Na ndio na gutire na kiama getagwo UDA. Guku guothe no ni ndari na kiama. Guku guothe tiga Uhuru wa Kenyatta gutire kiama kingi. Na ndio tondu ndende ni murata wakwa. Aina kandidati eri mari awafisi yake kana aratake mweta wa mheshimiwa wakuthi na cio getagwo mwiritu etagwo Esther Mwaka. Na ndo ile Esther ngimwe tikiti wa kiama giakwa nderia kijira nikadikota kumera tondu acio eri ni yakwa. Riu ni guti mundu guku no ngerekia campaign guku gutire handu itoi nginya ngithie thukuru etagwo Kiambugi. Na ria twacokire kufomu thirikari ngigwa ti thukuru etagwo Kiambugi ikiruta chairman wa budget committee na ikiruta CS wa treasury gatukuru kata ona gatire mafu-ini ona ndende njiraga ungihota utweithirie ithanduku ria bothi ta peke yake nigetha thukuru ya Kiambugi onekane hau guku gaithirie no ngithiuka guku. Na ndio gutiari kuhuthu tondu mheshimiwa Kang'ata ari mwena uri ungi wa Uhuru wa Kenyatta ndandikite marua tutiarikitie horo wa injiri twakinyete Haruka na Matayo marua ma muthure Paul matiakinyanirite eto mokire na Kang'ata kuma hau twarikia hau ha injiri hau thina mbere. Gavana wa Iria ari mwena ucio ungi, mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege ari mwena ucio ungi, Irungu wa mai ari mwena ucio ungi. Na ciothe ndeika tiga ndende mirire muthenya wa mwico agikori ekire mena Kagoni uyu no mau mothe uria ekire mena Kagoni uyu na PS wetagwo Elijah muthenya wa mwico turehe kaundu mandeithirie niga tuwegete mau ona mwihaki ndangimenya mau ngai iguru guku thi matikandi ko ona twagira guku no le gurikana kaundu kamwe ndangiriganirwo. He mwiritu mwari campaigner wa kiama kia Jubilee muno na ni amakagia muno. Ni nderia kejuria kiroko kwari mweri 15 December mwaka wa 2020 akijuria guguteithia atia kija ni kono udeithie mundu ndetiga muno ni mwiritu hau utumitwo ni PS witu Irungu ta thiumenyo uria ukumwika witu cio athire agikambira Jubilee akigira kwa mamu wa Ndindi akindindi akimwe akimihe maembe maingi muno no curu muingi muno makorobea maingi muno ikarathi na ndoko ina haraka arikirie kuria turikitie wikia kura na hiyo twacinda muturiti etagwo Betty Esawa no mothe no women rep witu guku thiini wa Muraga. Na koguo I am very proud kuhithanio na itura riri Gathee wa Njeri na nini utanoka nini ndirari party leader wa Gaturi koguo heage gitio na reke ngwire nginya ku wa gweta no ikuna ndwae guku no nyende gukwira
kwina wodi itago Gatuli South kuria Embu na MCA na wake amagiakwa koguo ndugacuke mai o haria wathie noni waima Gatuli gaka noni wathie ka Embu noni koguo tukiri kundu guothe. Asante sana. Niko nakuwa maundu matatu, mheshimiwa Ndindi na mheshimiwa Kang'ata, mheshimiwa Jona atongoria wewe. Wa mbere ni horo wa mentorship. Na mheshimiwa Waiyara na wagenia muno kweta kigo mentorship. Ni kigo gitako kurera andu aria me thutha witu hau ndigatiga. Na to gi siasa. Ni kiharu ino ndamenyire wega Ndindi akirugama 2017. Gutiri handu itahungurire guku. Na Ndindi ale mundu muno guteithia campaign. Turona mwathi atia ona muona kura ku mutathiete Gatuli na andu etagwo kahatia na Ndindi ndekite campaign atathiete matura mau meri. Ugo turerete Ndindi Kang'ata haha akirera Ndindi. Ndindi nawe unyite kagoni nawe murere na wathi wakura wikaga atia wogagirwo uri hawe monene muno ndari na uhuru wa Kenyatta na wagutu muci ni ndokire guku Murang'a ngiuria wahota atia kuhura Ndindi mwana kwa miaka 30 na kindu kujita gutunya ciana menyonyo na ni uhoro ucio ndina bata naguo muno wa mentorship na tukumenta atongoria gisiasa nginya aya a biashara ona maigua tuna ciama citu kiama kia Mugikuyu ni mbeca utoreretie andu haria makuona kanyamu mau mangi mothe ni maburi koguo turere andu aitu othe a biashara a siasa orimi utongoria wa matura a makanitha mundu atige atuike mundu wothe wa kurathima mundu uri ungi. Nducio ungi wa keri ni horo wa maendeleo maitu na acio muthe marugama haha maiga turore horo wa maendeleo nituratira tukirwo tunyitane unity ya Kirima na ni ndina bata muno na unity yo nona kia tuyurie ni unity ya gwika atia no namya ona ici ni mari unity nene muno no nginya arogi na ndoga tutitinyutirera namya nginya arogi ni mari unity nene muno no nginya muthure tura unite for what mungiga tu unite ni mai maitu ni mafara maitu ni mathukuru maitu ni kahua ni macani odare hau uguo na no nyende twitane mucemanio munene Kang'ata tuthi kwi munene wa bururi twina memorandum ya region itu ya maendeleo tuge farasi ya Kiharu cihanona mai ma Kiharu mahanona kawa ga Kiharu turonona iyo ni unity njega no unity no kwi andu maguko maratura unity no unity ni kuga mumahurire thurutia county me out ni hau ndiri agoti unity ya kutungatira andu aya ai na kuyuria mathina mayo ri handu hanumirire mutongoria utararehe unity ri kabaje ni ng'ombe thietu no tukimikame no unity no ngi othe waiga ni uka ehe ni mwaria wa guku ndwario kumithie thina kana wari uge tugie bara kana tuge twari horo wa mai. But we cannot have unity about an individual. That is onani damuta nigetha nenehe kana Ndindi amuita nigetha mumwire hosana murege tondu inyue mutiriaga gwitu mundu wothe haha niwe wiyethagira mundu wothe haha niwe withukumagira. So we need to have unity and the unity of purpose, and that unity is the unity of development. Wa mwisho ngirikia region ino itu tuna thina umwe guku mundu akiumana kuja kana kwa mweri no wecirie gutire ndagitari gutire engineer gutire murimi na gutire muhunjia mundu no wecirie ati bururi ukiria giaciarirwo no muteti na turu munene witu wa bururi ni athorikire broad based government. Ona ithu ni gwenda thini wa region ino tunyitane tuthoreke a broad based movement na tia muteti ika. Kang'ata Ngai ni akurathimete muno na ni aruta wira mwega Murang'a no tuwe muge gukira ndagitari ona ndagitari ana max njega gukira ona engineer ni agucindaga kirathi ona muhunjia uyu ani akona Ngai mbere yaku koguo reke tutike kwiyenda ithuĩ tuge ati ithuĩ no ithuĩ politician
Let us craft a movement with our women leaders, with our church leaders, with everybody. Turutoithi tuwe kuo. Iyo niyo broad based turarikia. Kagoni ni ngugite no nginya njuke mathiko macoco wanyu turi murata wakwa. Na ni tondu igiagire guka kone hau tene ni ungi understandire. No ru ndarigo rukuthie kwira Kagoni njagire guka mathiko ro ndigika ati na ndirabutiro wira. Koguo Ngai twamuumiririe, ngatutaendelea kushirikiana. Asante sana, thank you very much.